Nĩ tarĩki 20 mweri-inĩ wa kenda mũrereri wa Kameme TV nĩ twakirehwo nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũthĩ ũyũ wa mwambĩrĩrio. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Chosen the Honorable Mother Karua to be our official convener and our spokesperson. Atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma ciama itiganĩte cia kĩũteti gũcagũra Martha Karua ta mwaria wao. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha kuga mũtaratara wa CBC ndũranyegenyũka ona thengia ya wakiri Nelson Havi gũthiĩ igoti-inĩ. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na wĩiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC kũruta mũkana nĩ makahingĩrĩria ateti amwe kũrũgama gĩthurano gĩũkĩte kumana na mĩario ya gũcogera ngũĩ. Macio magĩkĩrĩo matemo tu, reke tũingĩre thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Nĩ ngetwo Nungari wa Kamau na ndigĩkĩrĩ nyika tũgĩkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Reke twambĩrĩrie riboti citũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua nĩ amũrĩtwo ta mwaria wa ũrũmwe wa ateti na atongoria ciama itiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩno ĩkinyanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa atongoria ya mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, kuria ningĩ makinyĩrĩirie mũrũgamo wa atĩ matigũkũnja ciama ciao na muroto wao nĩ gũtigĩra mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũkagunĩka na thirikari ĩrĩa ĩgoka. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩno ĩgiĩ ũteti ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Naikuru. Itanya rĩa kũmwathĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩrehire hamwe atongoria ciama ngũrani kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa magĩire na gĩikaro kĩa mwanya mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Yario gatagatĩ ga ateti na atongoria kuma ciama ngũrani cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ikinyitithio thing'a mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Muoroto arĩ gũtigĩra gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkaria na mwario ũmwe. That whenever Mount Kenya meets, great things happen. Unity of Mount Kenya is a step towards unity of the country. We must continue to remain unapologetic about championing our interests, championing our region and championing our unity. Umuthi mwahu wa Mount Kenya Unity Forum nũrĩa ũkoragwo rehete hamwe ciama itiganĩte ta kĩama kĩa Kenya kĩa Martha Karua, TSP kĩa Mwangi Kĩonjũrĩ, chama cha kazi kĩa mũmbunge Moses Kuria na PPK igũrũ rĩa ciama ingĩ uma mwena wa Naivasha gũtwarithia na mbere ndereti ya ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa Martha Karua amũrirwo ta mwaria wao. Avoidance of doubt that this forum has today unanimously chosen the Honorable Mother Karua to be our official convener and our spokesperson. We are here and the generations behind us will still caucus. Karua nĩ anĩrĩire mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩtetera ta gĩkundi gĩkĩ, ona gũtuĩka nĩ mahũrĩire igũrũ rĩendekithia rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria rĩa kwenda gĩcigo gĩkĩ gĩkagunĩka na gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa thirikari yũkĩte na oho gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩigĩrwo Mount Kenya. At this stage I don't want to adopt anybody else's language. I want to adopt the language of this meeting, which is equity. Wĩathi wa ciama nyingĩ cia kĩũteti nĩ ũndũ ũngĩ wĩtĩkĩranĩirio na njĩra nene, atongoria makĩhĩta kwaga gũkũnja ciama cio cia kĩũteti meyohanie na kĩama kĩmwe. This is not only for this generation, it's for generations to come. The interests of the mountain are paramount to ourselves as we think as Kenyans. Nĩ mateteire itua rĩao rĩa gũka hamwe ũndũ ũmwe na gũteanĩria njatũkano gatagatĩ kao na kũria runa wa kuma ciama ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũnyitana nao. Invite more leaders
to come together and join us in this very noble agenda. Iguru ria kuheana mendekithia mao kuria hitahitaniri agitura kiao president atongoria ningi mari na mubango wa kumakinyia kuri honge ngurani cia thirikari. Blueprint we come out with will be presented not only to presidential candidates but even to other agencies that may have a bearing. If it is security, we have security agencies. Tugetigana na icio ciegie urumwe wa kirima rekero tumureke ciegie githomo na minister wa githomo Professor George Magoha ni akinyireirie thegia wa mihengere rageria kuhagiko niguo gwikira iremithia mutaratara-ini wa CBC mutaratara uyu ndurarugama ona kana kwenyenya. Magoha ni ateaneirie mateta maria makoretwo makiyumiria na cirare uria uhagikitwo igoti-ini akiuga mateta maya marauma kuri aciari aria mari na ciana thukuru-ini cia andu kiumbe no ti thukuru cia thirikari amu thirikari ni heanite kigena gia kuigana gia gutigira ati mutaratara uyu ni gwakinyanira. Wangui wa Muiruri na riboti ino makiria. Gutire kundu mutaratara wa CBC urathie na ndurarugama thegi wa mihengere irageria gwikirwo niguo kurugamia mutaratara uyu. Ino ni miario ya minister wa githomo Professor George Magoha agiteanirie mateta ma cira uria uhagikitwo igoti-ini ni munene wa kiama kia mawakiri Nelson Havi. Tupeleke kotini, we are going to meet you there, but I can assure you as a full back my mandate. And I think His Excellency must have also seen mimi ni surambaya kidogo. So when I say mpira haipiti, haitapita. Agitetera mutaratara uyu Magoha ugite mumirira ma uria arutwo maragerio mari na mwihoko munene uhoro wa kuhenania kana wici wa igeranio ni uninitwo ni mutaratara uyu na andu aria maranegena niguo ciana ciao irathomera thukuru cia andu kiumbe na mangiigwo murigo ni wa marituhira mari na wiyathi wa gutwara ciana ciao thukuru-ini cia thirikari amu besha ni heane cia gukinyaniria mutaratara uyu. I've sat in some classrooms for 40 minutes, half an hour, and even within that short time, you will be able to see which child is putting his hands up 20 times. How are you going to push that child down? Tell me. It is not possible. So even the cheating is going to be permanently solved. Uyu ni mwaka wa gatano kumariria mutaratara wa CBC wambiririe na kiama kia aciari a arutwo aria mari thukuru cia thirikari matongoretio ni muikariri giti wao Nicholas Mayu ni mauteteire makiuga ni magiire na giikaro na ministry ya githomo na kuiguithaniria iguru rigie mutaratara uyu. Our concern should only be over judicial proceedings that seek to bury our children's career dreams and hinder national progress. Kiama giki ni kiugite otanyiti atemi ni magirirwo ni gukuruhanio cira-ini uria uri igoti-ini ukiendekithia mutaratara uyu urugamio makiuga aria maranegena ni mutaratara uyu matire na itumi njiganu. We are the representatives of over 10 million parents of this country. Yes. Who have taken their children to public schools and we have not spoken. We have not taken the government to court. So we want to state our case to you and the media that we will join the case. Ihinda-ini o riu ministry ya githomo ni irekereirie riboti ya kuonania gukinyanirio kwa igana hari arutwo aria marakorirwo makiingira kirathi gia form 1 na hari arutwo milioni 1,171,265 aria mekire kigeranio gia KCPE ni arutwo milioni 1,144,831 aria ni gicunji kia 99.7 hari igana aria maraingirire kirathi gia form 1 thukuru-ini cia thirikari oro undu umwe na cia andu kiumbe na gicunji gia 0.3 hari igana aria mataingirite form 1 ni gukorwo macokerete kirathi gia 8 na ngiao makaingira thukuru cia kothi cia moko guku na wari angi ni aria makuite. Kaunti 28 ni ikinyanirie 100% arutwo kuingira kirathi gia form 1 na kaunti 10 cia ici igakinyaniria makiria ma 100%. Kaunti ya Nyeri 103, Tharaka Nithi 101, Nyandarua 100%, Kirinyaga 100%,
Embu 100%, Kiambu 100%, Meru 100%, Murang'a 99%, Naikuru 99%, na Laikipia 97%. Thirikari ikoretwo irumite kini gutigirira arutwo othe ni maheo mathomo hatari murutwo gutigwo na thutha ona kana guthitukanio. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Kamiti ya urumwe na wiguano NCIC ni rutete mukana wa kuhingiriria tete kumana na kuhuranira itura itiganite makiria ria makoretwo makihingirania no tete ungicogera ngui. Kuringana na kamiti no onao a Kenya aria megwitikira kuhuthikania ateti hari gucogera ngui matirehega kuno nao ni megutungana na guoko kwa watho. Mwandiki witu wa mohoro Bataru wa Mwangi na ripoti no makiria. Akiaria hindi ya giikaro na andiki ya mohoro muikariri gitwa kamiti ya urumwe na wiguano ya NCIC mutungatiri Samuel Kobia ni augite ciiko cia njukaniriro cia kiuteti ni ciongererekete na njira nene undu uria ni ugwatirire twerekeire githurano kinene mwaka ukite. Kurigana na Kobia undu uyu riu ni ukoretwo kiyumiria muthenya barigici anyiti barua ateti ngurani magitukurana kumana na mirugano ya wetiganite. A clash between His Excellency Raila Odinga supporters and the supporters of Deputy President His Excellency William Ruto in Githurai led to a few being injured. Then on the 5th of September, we saw the DP, His Excellency William Ruto's motorcade stoned in Narumoro. Gikugisha ikuhe kia muteti Jimmy Wanjigi ni kimwe kia iria ruhongerero rugwetete kurumanirira nakio kuria ngari ya muteti uyu iriga kurumio mahiga nyuguto kaunti-ini ya Migori. Kuringana na Kobia, kamiti ni iri mutaratara-ini wa guthondeka mawatho ma mwanya maria o muteti arikagira thairi ya kwiranira kurumirira na kwaga uguo agatungana na watho kwa muhiano kugirio gukana huranira giturwa o giothe kia utongoria. Those followers who will have shown what we are calling political thuggery or the political intolerance also to be banned from vying for any elective office. Ona wa Kenya ni marutiirwo mukana wa gukinyio bao-ini Kobia kiuga ni metikirite kuhuthikania ateti makiria atwarithia bodaboda na ihinda ni ikinyu makuokirwo uria mangithemana na undu uyu. We are able now kufuatilia mpaka tunawapata katika social media. Kwa hivyo they can't hide behind the social media. We are going to get them. Kamiti no niranire kurutithania wira na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi riu itanya-ini ni riri gukorwo na maabitha thitango a mwanya aria maritongoragia macira ma muthemba uyu. Nianza conversation na the new Chief Justice na amekubali kwamba atajaribu kufanya special court ya cases za hate speech ili tuone kwamba within 6 months case kama hizi zinaenda kwa kotini na kuwe na special court. Hadini ya Kameme TV retorekwa ni Bataru wa Mwangi. Tugitigana na ripoti ya muraredi wa Kameme TV twetekerie twambe tuikirie oro hanini tu itugushoka na mohoro mangĩ ndukae kwenye nyia mutabo. Do you need a fragrance that lasts all day? Happy birthday. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Happy birthday. Downy Perfume Collection. Try it for 15 shillings. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa tatua tatu ambapo niliwin trip ya kuenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai.
Cheza sasa. Nenda kwa M-Pesa Baby. Weka 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wakona kwa Greenland Housing Development Company. Korea mara kwendelia buloti cia 50 by 100. Kulingana na rona thutha wakwa goko ne kwa jitie ginya gwakwa. Goko na tole muru mutarako rwa mburi. Koguo ukage wegera buloti yaku. Kwena mai na thitima, wara kondo goko gwothe kwena macukuru, kwena mathibitari, ni kondo kwega wa guikara kana gwa kurima. Goko ne kwa Greenland Housing Development Company Limited. Na kiumia giki ni turatora andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira wihike stanathira tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githurai 44 iguru ria Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja. Alafu ikajipa Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Unaweza pia jishindia milioni 30 katika Daily Jackpot na zawadi nyingine nyingi kila Jumamosi. Si hayo tu, unaweza jishindia a brand new pickup. Chagua namba zako 6 za bahati upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylotokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nitoshokererio ringi ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ reke tuthie na mbere na mohoro maitu. Ndereti ĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ wetanyĩtwo kuoya mũhari wa mbere ciikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ambunge magacokereria kuma rũtha rwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe. Hamwe na ũguo, spika wa mbunge nene Justin Muturi nĩ atanyĩtwo gũkaheana itua rĩa kana ĩmwe ya mĩtaratara ya gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba kana nĩkahĩtũka kwarĩrĩrio mbunge-inĩ kana ca. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mbunge ya bũrũri gũthiĩ rũtha rwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, rĩu ciikaro nĩ cigacokereria mũthenya wa rũciũ na ndereti citiganĩte nĩ ciharĩrĩirio thĩinĩ wa mbunge. Coka mbunge kwĩ mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo ĩbangĩtwo ya discussions na debate cia kawaida iria irakĩbangĩtwo. No ĩmwe ya ndereti iria citanyĩtwo gũkaheo mũhari wa mbere nĩ ĩgiĩ kwambatĩrio gwa thogora wa maguta gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ, na spika wa mbunge Justin Muturi nĩ oritie ambunge magĩcoka mbunge-inĩ kũharĩrĩria rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia magoti ma maguta marĩa macũngĩrĩirie thogora wamo kwambata. Mimi nataka kuwauliza wabunge, tukirudi Jumanne leteni mswada nita-approve to reduce taxation on fuel. Na ambunge aingĩ maronekana kũnyitanĩra hamwe na Muturi harĩ kũiga mũhari-inĩ wa mbere ndereti ya kũnyihia thogora wa maguta, na mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Simba Arati akĩandĩka marũa kũrĩ spika Muturi na kuuga atĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta ihinda-inĩ ta rĩrĩ bũrũri ũhinyĩrĩirio nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gũgũthararia wonjoria wa bũrũri ona makĩria. Ningĩ akĩgĩa na kĩũria kĩa ũrĩa maguta makoretwo na magoti ma igũrũ
Riu akiuria muturi kuheana ihinda ria kwaririria ndereti ino bunge-ini. Rĩrĩa maguta mongerereka bei ũguo, umenye nginya irio cia kuria, irio cia mifugo, kila kitu bei nĩ gũthiĩ igũrũ. Koguo nĩ tũkwenda gwĩciria mũno mũno nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha bei ya maguta ĩcoke thĩ. Twakorwo tukirugama na kiboto nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Minister wa Petroleum na ni wakoragwa arugamire rubonge rwitagwo rwa EPRA no nginya etwo mbunge. Nayo ndereti ĩgiĩ itanya rĩa kũgarũra icunjĩ imwe cia gatiba kũgerera mĩtaratara ya watho ĩrĩa harĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ watho rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni, no ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa bunge, na spika wa bunge atanyĩtwo kũheana itua rĩa kana mĩtaratara ĩyo nĩ yarũmĩrĩire watho ĩgĩthondekwo. Sisi hatuna mambo ya BBI. Lakini kwa bunge yeye atatoa uamuzi kulingana na uamuzi wa mahakama. Kwa maoni yake bunge liko na nguvu ya kubadilisha katiba ama haina. Na rĩrĩ bũrũri ũtigĩtie mĩeri 10 nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio, bunge rĩu magũkorwo makĩhĩkana na mahinda kũhetũkia mamwe ma mendekithia ma mawatho. Mamwe arĩ nĩ marĩa mabatiĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Bunge ya bũrũri nĩyo ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho mothe megemainie na magoti. Hamwe namo arĩ nĩ magoti marĩa rĩu macũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa maguta na gũcokereria kwa ambunge thĩinĩ wa cikaro ici mũthenya wa rũciũ gũkĩte kũrĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ a Kenya atĩ hihi kĩhonia gĩa thogora wa maguta kĩaya kuonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tugitigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mĩhang'o ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya kũhotoma kũrũmĩrĩrwo nyihu wa njanjo ya mũrimũ ũyũ. Gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ gĩtarũ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩheanĩte njanjo kũrĩ mũingĩ na gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana handũ ha gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana ta ũrĩa marongoreirie, na bũrũri wa Kenya ũhotete gũtheca gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana na itanya rĩgũkorwo kana rĩarĩ makorwo mathecete andũ milioni 10 njanjo cierĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wahota kwaga gũkinyanĩra. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ bara ya kũhĩtana na COVID-19. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO nĩrwendekithĩtie gũgĩkinya mweri-inĩ wa kenda mabũrũri makorwo mathecete andũ njanjo gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mũingĩ o bũrũri. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mabũrũri 13 nĩmo mahingĩtie gũtheca njanjo mũingĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Bũrũri wa Seychelles arĩguo ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana, ũgacokwo nĩ bũrũri wa Mauritius na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, no Kenya ĩhotete gũtheca andũ njanjo gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Dr. Moeti na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Dagĩtarĩ Patrick Kamau maugĩte kũrũmĩrĩra kũnyihio kwa njanjo iria iratanyĩtwo kũrehe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mabũrũri marĩa maraheana njanjo ya gatatũ ya kũhũra njeki arĩa mamũkĩrĩte njanjo cierĩ makorwo magĩcirehe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩguo kũhonokia aikari arĩa matagĩte na kamweke ga kwamũkĩra njanjo na imwe. Certain countries have all the vaccines that they require for their population and even have enough to be able to provide boosters, while the other countries of the global community don't even have sufficient quantities for the vulnerable population. So there's no, it is unethical for somebody to get a third dose of the vaccine, somebody without any coexisting medical condition, while somebody in Kenya, Nigeria, or Ghana, or Tanzania who has diabetes, hypertension, heart disease has not received the first vaccine. Nyaliria na rĩu bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte njanjo mĩthemba 5 arĩ njanjo milioni 3.3 kũrĩa Kenya milioni 4.4 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na makĩria ma andũ 858 makĩamũkĩra njanjo cierĩ. Bũrũri wa Kenya ũtanyĩte gũkorwo thecete njanjo andũ milioni 10 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na andũ milioni 60 mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte.
Ngiribotera Kameme TV rituroko ni Wanjiru wa Foro. Aikari itura ria Kware Theta kaunti ya Kiambu no mathiete na mbere guthinika ni thina wa mai riu magicungiririo gwicariria kihonia kuona makaya mao matire maiguika ni thirikari. Kuringana na ikaria ya thina uyu wa kwaga mai ukoretwo kimacungiriria ukunyitwo ni mirimu makiria iria yumanaga na giko mahinda kwa mahinda. Wang'ombe wa Maina na riboti no makiria. Itura-ini ria Kware Theta kaunti ya Kiambu ni rimwe wa matura maria makoragwo magumirwo ni riũa inene undu umwe na wagi wa mai ma kuigana. Thengia ya itura riri gukorwo rigikura na njira nene kiriro kia wagi wa mai nikio gikoretwo kuo mahinda mothe. Riu aikari makiaga mwihoko hari thirikari wa gukanaumano na thina uyu. Guku ni tukoretwo na thina muingi muno wa uhoro wa mai. Tondu miferethi ire ikiritwo ya kanjo ndirehaga mai. Koguo mai maria tudipendaga namo muno ni mambura. Rigetha mbura riria yaura rigetha tugatega mai rigetha magekate tugateithika namo micii-ini. Na gukorwo kwina dryness kana kindu gigwitwo umu wa thina atumia ni magikoretwo no horo cio wa gukorwo travel kundu kuraya guthi gwetha mai. Tugacemania na kimwe kia ikundi cia atumia mwena uyu aria maugite cigana ni cigana kuria riu moete ikinya ria kuoya ngombo cia hamwe sako-ini yuikaine ta Nareto Uwezo na kugura matangi maya na rima mauma na thina wa gutura na mitungi mugongo. Ikara nao the twaria nao ni manjĩrie ni mekundeithĩrĩria horo-ini ucio wa mai. Koguo ni ndathire ngietha atumia ngicokanira ikundi ici tukoragwo twi hamwe. Riu aya maratwirire mena thina wa mai na ni mongirora guku ni ukuona kwina mathina ma mai. Riu aya tukumahe matangi na wari angi matwira mekwenda thina wa indo cia kurima tukoretwo tugiteithania nao na njira ngurani. Miriam Zerika niwe muikariri giti wa gikundi giki agitariria mathina maria makoragwo namo. Kwaraga muno tukaga nginya mai tugadepend na mai ma rũĩ rũirũ namo ni makoragwo rimwe na giko muno kwa satarira kwa hwa mai rũĩ kwaragiwa muno rũĩ rwa hwa ni gukoragwo mai macio ni makoragwo na giko muno. Makerana ithuĩ no twende indo cia kurima, ithuĩ no twende nguku, ithuĩ ni tukoragwo na matumbi ni twagaga thoko na njira cia mithemba iyo. Ningi Zerika ni agwetete wagi wa mai ta gitumi kinene kia mirimu iria yumanaga na giko kuria ikari ya mwena uyu undu uria unyititwo mbaru ni muikariri giti wa sako-ino Danson Mwangi. Ni urakora andu aingi ni marathi muno mathibitari makarwara mirimu ikonaine na mai tondu no ana riu twathi rũĩ rũirũ ri mai renge mena giko na nduri na wiki koguo uthi utahia mai macio uhuthire tondu nduri na otherwise. Turecira ni tukuheana matangi 8,000 itura riri ria Murera kuri andu kuri ikundi ngurani kuringana na uria meyandikithitie. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Tugitigana na riboti ya kuma kaunti ya Kiambu, murariri wa Kameme TV twitikirie twambe tuhumuke oro hanini tu thina mbere na gutwariria kuhitukira nenda citu cia kiriu tugicokereria tugikimurike imwe cia ndumiriri ciaku tugithiaga na mbere na gutamburukiria maria mangi magitigarite metheni itu ya mohoro ndukaikunyenyia mutambo. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School ni twikiriire na guthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wiyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Thayũ ngoro
ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ buroti-inĩ icirĩ nĩ bo thitima rĩ eno neighbors rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya naguo thogora rĩ tũtinangĩtie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header meter. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ikĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Aiyĩtonde suga mami mũkawa kĩari oya tuogũtuĩka mũrata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande no rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Nĩtwacokereria mũroreri wa Kameme TV tũtanagĩthiĩ na mbere reke mũrĩke ndũmĩrĩri ciaku oro igĩrĩ tu. Mũndũ gwĩtwo Mwana wa Wangatia aikiuga atĩ ti mekwenda ũrĩa wanyitĩkana agĩcogera ngũĩ ndagĩtĩkĩrio kũrũgama gĩturwa ona kĩrĩkũ aikiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Naivasha. Jen Mwangi aikiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Kanyoni mũbaũ-inĩ Gatundu North aikiuga Ngai gĩtũririkane na tũninĩre mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Reke tũthiĩ nginyagia kaunti ya Laikipia na mũndũrũme ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Wangwashi wodi-inĩ ya Olmoran kaunti ya Laikipia akomete wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu thutha wa kũhũrwo rithathi ya kũgũrũ hamwe na mbaru. Mũingĩ wa mwena ũcio nĩ wĩkĩrĩire nganja wĩrutĩri wa maabitha a borithi arĩa marĩ mwena ũcio harĩ kũgethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmagagia. Nĩ ciumia ithatũ rĩu ithirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yatangathire birigiceni hiũ ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makiuma mwena wa Baringo na Samburu na kũnyamaria aikari wadi-inĩ cia Olmoran na Gĩthĩga. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo tharĩkĩra no irathiĩ na mbere. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩ atharĩkĩirwo na gũtemangwo nĩo mwena wa Rĩmuruti na rũmĩaraho mũingĩ wa itũra rĩa Savĩ matinda na hahũ nene thutha wa arĩithia ya kuma Samburu kũhũrĩrĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ. Tũiguaga bomu ikĩhũrwo nakũu no aya matirorio tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya makoragwo moyaine nao tondũ korwo matioyaine andũ acio nĩ mangĩrutĩtwo hau na magatiga gũtũhũra. Hwaĩ-inĩ arũme atatũ kuma itũra-inĩ rĩa Wangwashi nĩ maratharĩkĩirwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrira therũ itikarĩe mbembe matakũmenya onao nĩ kũhĩtwo marahĩtanago nao. Na kwa mũnyaka mũru mũndũrũme ũyũ Ibrahim Kipto arahũrwo rithathi ya kũgũrũ hamwe na mbaru.
Kipto uria uretariria aiyuru ni ruo ruingi augite muturire wake ni urikitie gucenjia na gutuika wa mitangiko kuona ni wororetwo iguru ni ciana cia Kenya ni undu nyina wao ni eriga kuhuruka. Riria ni korera igwire ni ithuiri tukite ri no rithathi irambirie kuhura na ni ho ndiraringirwo kuguru uyu aratokora kura mena uyu ni hari mwana ke ungi turari nake tukoragwo turiana ti mwega ona hanini uti haria heragwo ni mwega ti mwega ona hanini na tutumirirwo ni andu o hindi ria turarora mbembe icio turihotete kurira nginya igakura o ria turarora ni mikore yumirire na mikore tuika ya gutuhura marithathi na ria turire twakora umwe witu ni arathwo. Arume aya atatu nao marahonokire rithathi ciarira kuona marari hamwe riu magikirira nganja kana frigisheni iria iratwarithio na mbere mwena uyu ni iri na umithio. Ngai ni arahonokire tina gikua hoi no tutire tugite mikora ikuo na ukutugitirwo na mugaga ni kurehagwo thirikari ya operation ni njui gutire operation tondu ko ni kuri na operation ri thamburi cingiahurirwo tene angikorwo utuku marekira ufa githaka ngire ndireguo ufa kuria ikiina mundu ucio ndarathondeka ni gwake gucoka unjire atia kwina ugitiri na mundu na nginya ufa thiini wa githaka. Mahinda-ini mana hau kabere aici aya makoretwo magiuka na kuiya mahiu tu no riu kirekirigithitie aikari ni uria macenjetie na kwambia kuhitana na mioyo yao. Aikari aya moigite maabitha aingi a borithi marahura miriogoro tauni-ini ya Oromoran riri nayo meitu yoete mweke uyu kumanyarira riu makiendekithia thirikari ya rirenda maweru na maabitha a borithi maitwa kundu guothe. Tuonaga ibaro ikehetuka igathie na kou na ni ciatiga kambi ndirona haria gitoga hwaini mbura yaura na kambi tekesaidi ya 10 na kuma haria raini iri na haria twaririra mbembe ta kilomita 2 haria githunukira kiratogera wao mamo na bomu kiruga ho ikio hande kinya kilomita 2 uguthembo meri ethire na ndege ni thiruka gende kionaga thaburi citiga kwa hau niki. Kumana na ngero iria muingi uyu ukoretwo ugitungia mwena wa Oromorani na Githiga kaunti-ini ya Laikipia, muingi uyu urendekithia ati thirikari ikorwo ikigatha icoka itemi-ini ria gutigirira ati ni mang'ethanira na meitu ino kaimana. Handu-ini ya Kameme TV kuma thibitari-ini wa Nyahururu thiini wa kaunti ya Laikipia, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tukiuma Laikipia reke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Murang'a. Andu aria mari mawathe kuma mwena wa Muthithi kaunti-ini ya Murang'a ni makaire thirikari kumacokeria mbeca cia andu aria mari mawathe iria marugamiirio miaka 3 mihituku. Makiaria mari na matuko ya maugite ni uhoro wa thoni kuona kandi ciao iria mahuthagira kwamukira mbeca ici irio mihuko na matiamukagira mbeca iria makoretwo mahetwo kwa hinda iraya toria wa Boy wa Mwangi aratutariria. Kuma riria thirikari yambiriirie tabarira ya kuhe andu aria mari na mawathe mbeca cia kumateithia na ritwa ria Inua Jamii, aingi ao ni mahotire gwitiria ng'aragu na kwambiriria tabarira cingimateithia miturire-ini. Indi riu mubango uyu ni utuikite wa guthingitha na njira nene kuona aingi andu aria mari na mawathe ni marugamiirio kwamukagira mbeca ciao una thegia wa gukorwo matakwihota una hanini. Na hihi meragwo gitumi gia kumarugamiria motungata ma kwamukira mbeca ici niki kaiheagoma na riri akonihia thaguri ithuĩ twatikire kunengerwo ni kana ni twari mutaratai na kuma 2018 die kinya riu die ndona kindu thiaga bengi ngerwo gutire ndathie gwa cio timaretwa riakwa niriorire. Na niguo tutahukwo makiria tukaraniria na County Commissioner wa Murang'a Fred Dunga na njira ya thimu o gwata MCA wa guku Muthithi tiga Turuma uria ugite ni agianite na ndeto ino kwa ihinda iraya. Actually there are many countrywide. And the social office is rearranging to recapture all of them. If they have not been reached by the social services office, we need to get their names, each and every one of them. O magietagirira macokio kuma kuri thirikari nene makamukira uteithio wa ite cia gutwara na moko nicio tricycles mubango-ini uria utafanitio ni Wairago wa Mai Foundation.
ngari ino ndaheo wheelchair ni ndihotaga guthie kugira indo ciakwa cia kurugira twana twakwa twindo twakwa twa mugunda na ndirikorwo ngithumbura andu muno ni undu wa gutinda ngimera mangirire ndona maundu maria mothe ngereire muturire-ini wakwa ni ndirathia ngakinyirirwo ngagwa ngaremwo ni guthie wega ringi ngaumia akorwo ni guoko ngona guoko ni kwaimba kana kuguru ni kwaimba na riu ndigucoka kugwa ukunegera igana ucio kubinyarare ucio ya do not know atiri akombeje ni rugamagiuri he gitumi kiria gatumi rugamio kagita ikati kwa kibdikiro je muthei rugana cio kwa kuyira mbeca jaku itiri guku kuringana na CEO wa Wairago wa My Foundation Lincoln Kariuki tabarira ino ikuhutia ward ciothe 35 cia county ya Murang'a. Function ino tuma nayo ni ya guteithia andu aria challenged, physically challenged, mena wathe mahote gukorwo mena mobility mahote kumove na mahote kwendia ona tuindo tunini ta thibiti na kiuguo maingire economy-ini na maumire micini wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya ka horo kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho Wambui ni undu wa riboti yo kuma Murang'a. Tugithie na mbere etikia makanitha matiganite kuma mwena wa Thika kaunti ya Kiambu ni matafanetie mahoya ma hamwe kuhoera itura ria Gatuanyaga riria riri mwena wa Gatundu ya Rugongo kumana na cieko cia njuragano iri koretwo igithie na mbere mwena ucio na njira nene. Na tore Wambui wa Njuguna ratutariria ahunjia na arumiriria cio mambiriirie muthafara wa nyimbo na mahoya kambeini ya Gatuanyaga na macoka kwambika mahoya maya mwena wa Waya itura-ini riri. Ikoretwo iri thiko ithatu cia kwihinga na mahoya kuri ahunjia undu umwe na arumiriri a makanitha matiganite mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu niguo gutherithia itura ria Gatuanyaga riria rikoretwo rigumirwo ni thina wa ugitiri. Umuthi magitiriha mahoya etikia ya maitekire barabara-ini ya kuma Gatuanyaga o nginyagia kambi ya kwa Waya na mahoya na nyimbo guku magitongorio ni maabitha a borithi. Turi na wagagu tukite itura tugaka na tugatura na tutirathama nikuo tugutura undu ucio ni ukoretwo gwikira ngoro citu thina na ugacihe wagagu. Itura riri rituikite gitumiro kia wikinai na ciegie njuragano na miri kuhithukio itetwo ni ndeto itakoretwo ikiuma tunua-ini twa aikari na ahunjia aya maretikanirie no nginyagia matafanie mahoya ma hamwe. Nitwetikia undu uria twarikia gwika haha twita andu Gatuanyaga ni yahona, Gatuanyaga ni yacokwo ni vayu, Gatuanyaga ni twagia na riri uria urorite, Gatuanyaga ni gwacoka urumwe. Guku nikuo mundurume aithukirio oragitwo na karutwo ngothi kairitu ga kirathi gia kana gaking'eo na gakirutwo ciega imwe na no kuo mundurume umwe oragire mutumia wake na njira ya kumuthecanga muthenya barigici. Ndeto iria yarakaririe muingi uria wamurumirie bara na kiuragwo. Ona haha laia kuoya kamweke gakora mundu umwe uria maroni tari muragani na maramuraga. Ithuĩ tũrĩ kanitha tutikũra maundu na maitho maitu, turora maundu na maitho ma roho na tukoya watho ũrĩa Ngai atuhete. No tũrie haha hekĩrwo matawa area ĩno yothe akorwo na uragani na no tucoke tũrie tuheo randirova thĩinĩ wa Gatuanyaga. Muingi wa itura riri ugite ngero nyingi ikoretwo igitafanio mathaini ma utuku guku makihoya honge cia ugitiri kugeria kurumarumia mawatho kuona kuri na andu makoretwo makiriunga utuku ona thengia wa gukorwo kuri na watho wa curfew. No ithuĩ tũrahoya matigane na mawaganu matuike andu ega nigetha mathi na mbere makiruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kuruta. No marega gwĩka ũguo rĩ gũkĩrĩ na watho ũngĩ turekagĩrĩria kuma igũrũ na tukaiga andu acio nao matigũgĩtũra. Oho ni moritie thirikari kumahe ugitiri wa kuigana niguo gutigirira cieko cia njuragano ni ciahuka. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugetigana na riboti ya Wambui wa Njuguna, murereri wa Kameme TV, twitikirie twikire gaturumo mutamburuko wa mohoro
na utamutugo ndingĩkĩrĩkĩrĩrĩte kĩmũrĩkĩte imwe cia ndũmĩrĩri ciaku kũrĩ mwena kana hari mũndũ anjiretagwo Kamau wa M-Pesa kuma Makadara Jogoo Road nindamũkĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ũguo mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ Kĩba wa Kinyozi kuma Naivasha na kĩmũndũ gwĩtwo Sami wa Karuraka Munyaka ũcio nĩ wa kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu tũrike kũrĩ ũguo mwena wa Facebook ona kuo tũgĩkĩmũrĩke ndũmĩrĩri ciaku mũndũ gwĩtwo Anthony Gacũga nĩndagĩkuona kuma kũrĩ ũguo mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Alois Gitau aikiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Jafini mũndũ gwĩtwo Mũkorogo John nake aikiuga hau mathurire mathakarwa nĩ biũ tondũ wa mbere ũcio nĩ mũtumia njamba ndakĩrĩ guoya ningĩ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ katho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Mũkorogo. Haya ketumũrĩke ũngĩ mũndũ gwĩtwo Euphrame wa Mai aikiuga tũgĩkĩre hamwe. Cecilia Gakenge aikiuga niĩ ũhoro wĩgiĩ CBC nĩ ndĩrawenda mũno aikiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Roysambu. Haya nake ũngĩ wĩtagwo Jane wa Gĩthũrai 45 aikiuga twĩkĩre hamwe mĩtambo-inĩ. Beth Shege wa kũrĩ ũguo mwena wa Gacarage aikiuga tũgĩkĩre hamwe na wa muthia mwerekeri wako gwĩtwo Kĩbiara gĩkĩnjĩra ngĩrĩkĩrĩrie ketumũrĩke igĩrĩ cia muthia. Dedan Mukungi kuma mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua Mkarabati Gwiji na Gĩthua koine wa Kamasharia kuma Kamae Gathwariga mũndũ gwĩtwo Raising Magi na kĩmũndũ gwĩtwo Samson wa Muthurwa nĩndagĩkuona kuma kũrĩ mwena wa Engineer. Haya na mũndũ gwĩtwo Hosea Kamau kũrĩ ũguo ndũnagĩtwĩra kũrĩ gĩkĩrĩ na kĩmũndũ gwĩtwo Anjamli kaikiwa twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Elbagon kaunti-inĩ ya Naikuru. Reke twĩkĩre gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro tũgĩkiuma na wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau tũkĩmwendithĩrie ũtukũ mwega.